from this result, yes, the duly elected governor, yes, for Kiambu County, yes, is Kimani. Ndithio kwa governor oyo muthure na tigiti wa kiama kia UDA kwerigereire gukorwo gugikirwo kiharo ini kieru ya Kirigiti International Stadium kana gaka gokite oni thutha wa report kuma kuri andu aria mamukuhiriirie kuonania ati ndeto ino no igakorwo igithie na mbere gukiri uguo no gwetererwo gwetereirwo gukirorwo kana undu uyu no gakorwo kihinga ni gukorwo anite nake no ria urari uramukuhiriirie mungetheri wake wa hakuhi niwe inaina wa jangu ni ambigete cira igotine wa kuregana na uhotani wa Matangi. Wa Matangi anereirwa ri muhotani kiumia giki na kura makeria magiri magana matatu akorirwa kihota wa inaina wa jangu Governor James Nyoro, William Kafogo na Moses Kuria na Mwendega Tabaki. Handu-ini ha Mugi TV, njitagwo Joh Nyagah.